Ati kwena mivango mihithanie wega muno ni thirikari na muvango ni ati andu othe ni megukorwo makiongererwo magoti. Ni magoti mangi maigi maria matairitwo na maria matarataririo andu. Ni megukorwo makigathikwo na andu hakuhi othe bururi-ini wa Kenya. Ni megukorwo makigirirwo murigo mweru wa magoti. Kuma biashara nini acio ni mekugurirwo magoti meru. Aruti othe a wira, atwarithia ngari, andikania mawira, athondekia indo, aria marutaga wira wa ukui wa mirigo, andu acio othe nginya andu a boda boda. Aya othe ni megukorwo makiongererwo magoti. Andu a indo cia uthaka aya nao ni meritwo ni mekuongererwo magoti 5% ya excise duty kana excise tax. Na igoti ringi ribangitwo gukorwo rikirehwo ni igoti ria thimu. Mobile phones ni kuongererwo igoti na thimu ciothe ikuongererwo igoti na gikiro gia 10%. Na Kenya aria othe mahuthagira utungata wa kibeca wa thimu aya nao ni marongererwo magoti kuma gikiro gia 12 nginyagia 15%. Ni kuga ati ugituma mbeca na utungata tore witagwo wa M-Pesa riu mbeca iyo ritinagio mbeca icio ni kuongerereka.